have been used to support the health sector. Minister wa Kigina Henry Rotich agitamania budget ya muthia ya itena rĩa mbere rĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Budget ya shilingi trilioni 2 na bilioni 600 arĩ nene mũno history-inĩ ya Kenya. Budget ĩrĩa ĩkũbatithĩtie atĩ nĩ ya gũthondeka mawĩra na kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ. I therefore propose thirikari ĩgĩkĩrĩra mũno gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano kĩa mwaka ũyũ nĩ gĩatabanio na njĩra ĩgwete. Harĩ mbeca iria kamĩtĩ ya ithurano ĩrahetwo shilingi bilioni 19 na milioni 300 nĩ kuongererwo ingĩ bilioni 21 na milioni 400. Kenya will be going into elections in August this year. The government is committed to free and fair elections. In addition to the 19.3 billion in this financial year to cater for electoral related operations, we have allocated an additional 21.4 billion in financial year 2017-2018 to the Independent Electoral and Boundaries Commission. Ũndũ ũngĩ thirikari ĩkĩrĩire mũno nĩ gũtigĩrĩra mĩcara ya aruti wĩra ayo nĩ yaigananio na harĩ shilingi bilioni 20 cigĩtwo budget-inĩ kũhingia kĩrĩko kĩu. Na thirikari ĩroiga ndĩkwandĩka aruti wĩra angĩ o tiga sector-inĩ imwe. In addition, and in the spirit of controlling the growth of wage bill, new recruitments will remain frozen except for limited technical staff, security personnel, teachers, and health workers. Mr. Speaker, these actions will release funds for priority social sectors and critical infrastructure. Andũ arĩa angĩ magunĩkĩte nĩ andũ akũrũ tondũ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 70 nĩ arĩheagwo kagĩna ga kwĩrũgamĩrĩra o mweri. Mũtaratara ũcio ũigĩrwo shilingi bilioni 7. Mr. Speaker, given the experience of the cash transfer program to the elderly, the government has decided to enhance coverage of the cash transfer program to fully cover all old persons above the age of 70 years. Rũhonge rwa ũgitĩri na rũrũgairwo kĩgĩna kĩnene tondũ borithi nĩ makũheo ngari, mbũtũ cia bũrũri KDF o hamwe na borithi magacĩrithio. Ũgima wa mwĩrĩ wa borithi o naguo nĩ mũrũmbũiye na kĩgĩna gĩa shilingi bilioni makĩria ya 5 nĩ kĩigĩtwo. Ningĩ nĩ kũrĩkoragwo na birigiceni cia mwanya cia ũgitĩri iria ihetwo shilingi bilioni 14. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mugo.